Nĩ mĩhang'o yogai wacinderio thoko-inĩ ya Githurai 45, mĩhang'o ĩrĩa gũtwarithagio nĩ maabitha thirikari ya Kiambu, ikinya rĩrĩ gĩkĩra gaturumo ngucanio ihinda iraya ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie thoko ĩno kwaga kũingĩrwo na thengia ya kũrĩka mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Onjoria gũkũ makoretwo matekuona na rũheni kumana na mĩhang'o yogai wacinderio gũthogwo nĩ ateti, ũndũ ũrĩa ũkoretwo maigĩte nja wayo kwa mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa yarĩkire. Kila mtu ambaye ako na ballot leo si siku ya kugonjeka, leo ni siku ya kutokelezea, tuwaone. Na hawa traders wengine wakibaki nje, wajua wamebaki nje kwa haki, kwa sababu soko ni ndogo, si kwa sababu wametapeliwa, si ndio? Kwa hivyo kila mtu akuwe waziri, and as you promised yesterday, any person who will not be available today, that ballot is cancelled. Rĩu makĩria monjoria ngiri ĩmwe nĩ mambĩtie mĩhang'o ya kwenderia gũkũ thutha wa kũiguithanio nĩ thirikari ya Kiambu ĩrĩa rĩu yambĩkĩte waki wa thoko ĩngĩ gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra onjoria othe nĩ mateithĩka. Hamwe na maũndũ mangĩ, thoko ĩno ĩgathĩkĩtwo mĩtambo ya internet ĩrĩa ĩrateithia onjoria gũkinyĩra agũri nenda-inĩ, mĩkawa, bengi na ceceni cia ũkinyanĩria, oho ikĩgacĩrithia onjoria na makĩria. Kama officials, muite watu ambao mulipatia soko wakuje hapa leo tuwaone, wakutoa tutoe, wakusaidika asaidike. Leo hakuna sick off, leo ni kushuka hapa tukuone. Ndio zile ambazo tuta cancel, hawa traders waingie kwa hii soko wauze. Hapa hakuna mtoto wa tumbo na mgongo. Wote walinichagua na wote walinipatia kazi. Na mimi nasema nataka haki Githurai. Thoko ĩno ya Githurai ĩkoragwo ĩgayanĩtio na icigo mũgwanja iria ikoretwo ikĩgucania: IRIA nĩ Migingo, Post Bank, Kwa Nyanya, Jubilee, New Jubilee, Gateway na Pamoja. No nĩ tũrahotire gũcokanĩrĩra hamwe tũrĩ othe traders akuma traders othe a thoko ciothe mũgwanja, na tũraikara hamwe na gavana witũ Dr. Kimani wa Matangi, na aratu guide wega piu uria tuguthiĩ na mbere, na ararĩkia thĩna ũcio, na traders marakena na marauga ũmũthĩ ũyũ no mũhaka maingĩre thoko ĩno nigetha mahote kuonjoria. Koretwo na maũndũ maingĩ mũno maratũgiaga gũkũ tene, hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya riũa indo igathũka, no rĩu nĩtũkenete mũno tondũ indo citũ cigũkorwo ciĩ safe. Kuma thoko-inĩ ya Githurai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.